Waithaka wa Jane nĩararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Kiambu kĩrabu-inĩ kĩmwe na nĩarakenirie macambĩki make nĩ performance yake na harĩ nyĩmbo iria arapafomire he rũmwe rũrathiaga ũũ: thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ. Ndĩ mũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jane. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Lilies nĩacangĩire na akauga mbona umenicrop na nilikuwa kwa hiyo mugithi mbona sijioni. Nake gwĩ cambĩki ũngĩ ũcangĩire na akauga that mugithi was so amazing, I really loved it, it was so lit.